onete maica ma nduthi iyo itigarite o thikũ 14 kugira ũhoro mwaka wa 2020 mwaka ũrĩa wombanĩrwo nĩ moritũ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩaguo nginyagia kĩnĩkĩrĩro-inĩ kĩaguo na wabata nĩ atĩ moritũ maya no ta huho iria ihurutanaga ihĩtũkĩte na gũtiga mũndũ akĩeregeria rĩngĩ akehura rũkũngũ na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ona kwa ng'ano cia nduthi no twĩyũmĩtie na njeci ĩrĩ o kuo. Ũritũ wa mũtuthũko wa COVID-19 ndũgũtũma ndeci ya nduthi makue ngoro ona kana kwenyenya wĩra-inĩ wao marĩ na mwĩhoko wa atĩ mwaka ũkĩte nĩ gũkwagĩra no ĩndĩ kumana na ũritũ ũyũ mũbango wao harĩ gũkũngũĩra mambura ũrĩ na ngũrani na mĩaka ĩngĩ. Kĩrĩa kwa mambura maya ma Christmas ma rita rĩrĩ ti mambura ndĩramatambũra gũtha maya mangĩ tondũ ũyũ mũrimũ ũrĩa ũtwĩkĩte nĩ ndikariganĩrwo ona thaa ici gũthũkũma iria tũrathũkũma no kũginyana tondũ thaa ici gũtirĩ na andũ aingĩ ũguo. Ona nĩ tũrakena mũno nĩ kuona mwaka ũyũ ũgĩthira tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ matiganĩte. Ũyũ nĩ wĩra mũritũ mũno ti ũguo andũ makoragwo makĩwona na njĩra mbũthũ makoraga ta kawĩra kanini. Ũyũ nĩ wĩra mũritũ mũno na maita maingĩ nĩ kwĩnyita twĩnyitagia nĩgetha mũndũ one kanyamũ hwaĩ-inĩ akĩnũka nako. Mũgarũ na mũtugo wa atwarithia kwa ihinda rĩa mambura gũikĩria mweri-inĩ ũyũ aingĩ marauga magũkorwo marĩ wĩra-inĩ ona gũtuĩka marĩ o kĩhĩngĩca-inĩ gĩa kũiganania mahinda marĩa marabatara gũkorwo marĩ na bamĩrĩ ciao makĩria mambura-inĩ maya. Mweri 25 nĩ gũkorwo kwĩna wĩra mũno tondũ nginya mahinda ma kũrĩa ranji mũndũ ndonaga tondũ customer nĩ aingĩ marabatara gũtwarwo kũndũ na andũ nĩ aingĩ nacio nduthi cigakorwo ciĩ nini tondũ andũ nĩ makorwo mathiĩte mathigũkũ no rĩu ithuĩ aikaria gũkũ nĩ tũkorwo twĩ busy mũno tondũ kwĩna andũ marabatara kũinũkia macinani kwĩna andũ angĩ marabatara gũtwarwo kũndũ kũngĩ na kũngĩ rĩu tũgakorwo twĩ busy mũno na nĩkĩo mũthenya ũcio ingĩtoroka bũri handũ ndingĩthiĩ ona ingĩtoroka kana ndingĩthiĩ handũ mweri 24 na 25 na 26 ũcio nĩ mũthenya wakwa wa gũthũkũma. Ngũkorwo ndĩrĩ wĩra-inĩ tondũ nona rĩu after Christmas nĩ ciana gũcoka thukuru. Ciana gũcoka thukuru no wambe wĩbange tondũ bũrũri ti mũikaru wega ũguo rĩ mbeca citirĩ na nyingĩ cia gũkorwo ũgĩtwara andũ kũndũ kũraihu tondũ mbeca gũtirĩ. Kũringana na amwe ti ũhũthũ gũkorwo makĩongerera tigiti wa nduthi ta ngari cia ũkui mambura-inĩ no nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maikaire mwena wa Keno Mũrang'a thogora ũyũ waya kwambatĩra thikũ ithatũ cia mambura atwarithia makiuga nĩ magĩte na ihinda iritũ rĩa kwĩrũgamĩrĩra. Thogora tũtigũkorwo tũkĩongerera mũno no he handũ ngĩkĩrora wone mũndũ ũcio arathiĩ haraihu na kwĩna andũ angĩ aingĩ marathiĩ gũkũ gũkuhĩ koguo ũkona ũgeka mathabu ma naihenya ũkona mũndũ ũcio ũmũrĩhie goro nĩgetha ona wathiĩ ndũgakorwo ũhĩte. Thogora wa nduthi nĩ ũkwambatĩra hanini mahinda-inĩ macio ma mambura ma Christmas no ningĩ ti ũguo mũno. Andũ a Nairobi mangĩkanoka mũndũ akarĩhio kũringana na ũrĩa atherete mũtherere mũndũ mũtheru mũno akarĩhio goro nĩaroneka ti mũikaru ũru kũringana ũrĩa wakorwo ũikarĩte ũguo nĩguo ũgakorwo ũkĩrĩhio. Ndũngĩongerera mbei kwĩ mũndũ ũrona nĩ arĩa maroka kwĩna mũndũ oka marekio na ngari na mena ma briefcase nĩ ũrona nĩ mũndũ ena mbia tũkũmwĩtia mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa njoire mwongia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ aba ndĩmũtware kũrĩa ndĩrenda atĩ na mbia nyingĩ no nginya tũrĩhie eta fair price kũringana. Oho nĩ macakaĩte ciĩko cia kũiywo mbeca nĩ arĩa mamarĩhaga kũhũthĩra thimũ wara ũrĩa marauga nĩ ũtũmĩte mateanĩrie mendekithia ma thirikari megiĩ ũcenjania wa mbeca baribari. Makwĩra nĩ megũtũmĩra mbeca na M-Pesa agũtũmĩra mbeca na M-Pesa agacoka akaribasi no nyita rĩu koguo ithuĩ twĩ tatwarithia nduthi tũramba tũgaburiza nĩgetha atũma cikamerio nona ndarakorwo ena cia kũribasi kana akarĩha kaci. Ona kũrĩ na ũritũ ũyũ aya matiagaga gwĩkenia na hĩndĩ ciothe mũndũ wa nduthi akiumia gwake akoragwo yarora kĩharo-inĩ gĩa kũmũcanjamũra na gũtũngio marĩtwa marĩa ona andũ ake matamoĩ. Haha nĩ makorwo mahete rĩtwa manjĩtaga mũthandũri wa mbembe nĩ tondũ ndĩ macini ya gũthandũra mbembe na kĩmera kĩaumĩra ndikorwo niĩ ndĩ gũkũ nĩ thia kũndũ gũtiganĩte nĩ thia ikamba-inĩ gũthandũra mbembe nĩ thandũraga gũkũ kambataga Icanjirũ ngathĩ nginya na Thika Green nĩ nyambataga nginya na mwena wa Naikuru gũthiĩ kũmathandũrĩra mbembe. Tagwo Mutinda kana AKA Wasafi nĩguo manjĩtaga nĩguo mandambũrĩte gũkũ na wĩra ũyũ. Manjĩtaga Wasafi no tondũ nĩ ũrakĩmenya gũsanitize na kũmakua wega na kũruta wĩra mwega biũ na kũmakua wega na gũkĩigua magĩthi makĩigua tũrĩmbo twa Wasafi hau ũguo magakĩnjĩta Wasafi. Karĩtwa niĩ karĩa njĩtaga gũkũ njĩtagwo Njiko na karĩtwa kau gokire nĩ ũndũ wa kũhiũha nĩ ũndũ wa kũhiũha
ngiruta mawira makwa ni ndihikaga muno na maundu ma mothe ndireka makome maihenya ihenya koguo nikio ndetirwo njiko. Atwarithia no marathing'ĩrĩrio kũgĩa na wĩmenyereri barabara-inĩ na gũthingatithia mawatho mothe ma kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nyande andu ma mbunda mabuthire nyamu ici cietagwa matawa ma bikibiki wega macoke mabuthire reflector na mwandwa na element na mwandwa ngari angarawe mabata gutucuthia na ritho ria tha matigakore makitwara thikithiki manyuite njovi na kana kunywa indo cinge inge mathukia ta ndawa cia kulevya na ndui na riu members cio maitu ni turona ni mararumira mawatho cio na ni turakena nimo. Hamwe na ũguo matiagĩte ndũmĩrĩri cia kwendithĩria arunao ndũmĩrĩri njega cia Christmas na mwaka mwerũ wa 2021. Wa mabikibiki aria tucirikaga namo ndina mami wakwa aikaraga Mwea gicai gitagwo Ndorome ndiramwendithĩria wega na muthuri wakwa etagwo David Kariuki na ciana ciakwa magĩa na Christmas njega ina irathimo. Ndingĩenda kwandĩkithĩria thigũkũ njega ya mbere biũ nĩ mũtumia wakwa na ciana ciake igĩrĩ na tũcũcũ twĩkuo etagwo Emma wa wĩra. Bau bangĩnyenithĩrie andũ arĩa ndungataga na gũkũ Mwea Manu Apostolic magĩa na thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Girlfriend wakwa ndirĩ no kĩrĩa ndenda gwĩka girlfriend yakwa kũmũtua mami witũ ndĩmũrũmbũiye thigũkũ ndĩmwe thigũkũ njega na family yakwa. Niĩ mũndũ nĩngĩenda kwamba kwendekithĩria wa mbere thigũkũ nĩ mũndũ ũrĩa atĩ mami witũ wanjiarire etagwo wa wĩra ũcio nĩ ngĩamba kwendithĩria thigũkũ tondũ tiganĩka anjiarire akĩndeta ndĩno ndĩngĩna nduthi teno ndĩnayo njoke nyendithĩrie mũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ mũtumia wakwa etagwo Recho Macaria nĩ ndĩmwendete mũno ndĩmwĩre ena mũthuri wa bata mũno ũmwendithĩrĩtie Merry Christmas na mwaka mwerũ tũrĩe na thayũ turore twana nigetha tugitikinya bara Januari ni twethe kangi Handũ ni hatwarithia othe a boda Kenya ng'ima handũ ya ruma na erori atabarĩre ĩno ya ng'ano cia nduthi turamwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna ũhotani. Merry Christmas and Happy New Year.